ruhonge-ini rwa ukui na nio tugukorwo tukiaraniria nao guku thiini wa studio niguo tukimenye ni maundu magiikarire atia. Twina mundu gwitwo Mwenda Ng'ang'a ni munyititemi ni gukorwo agitamburukia, na twina mundu gwitwo Mwangi wa Hillary na keno munyititemi thiini wa ruhonge rwa ukui no gukorwo agitamburukia. Asanteni sana ni undu wa gukorwo mukite guku thiini wa studio. Ketwambirie nawe bwana Ng'ang'a. Yes. Witamburukie kidogo. Yeah, nyambe ngeithie eroreri othe a Kameme TV aria hothe mari, na njuge ha maritwa makwa njitagwo Benson Mwenda, ndi muikariri giti wa kiama gitagwo Matatu Transport Vehicle Association, na bado ndi mwaria wa Federation of Public Transport Sector. Yes. Asante sana bwana Mwangi. Muno njitagwo Mwangi wa Hillary, Chairman Operation for Traveler Sacco. Yes. Asanteni sana. Reke twambirie nawe bwana Mwenda, ndio kana ukora andu makoe Mwenda kule sector-ini kana Ng'ang'a? Majo Mwenda. Reke twambirie nawe ni at least ni ugon family no ari mucemanini uria wari kule thiini wa Thingira wa Iregi. Na hihi no utucorere mbica ya maundu maria mwaririirie? Iguo Hihi mĩcemanio ĩrĩa yothe yekĩkire nĩndarĩ kuo kwanjĩrĩria ũrĩa twanjĩrĩirie na CS wa transport Chirichiri, tũgĩũka CS Murkomen na nginya wa gũthiĩ Mombatha. Ũndũ ũrĩa wĩho gĩtũmi kĩrĩa mũno gĩatũmĩte twanjĩrĩrie nĩkĩ gĩatũmĩte tũgome. Twagomete tondũ tũtiendaga kũhinyĩrĩria Wanjikũ rĩngĩ, na gĩtũmi kĩnene mũno kĩrĩa gĩatũmire nĩ tondũ nĩtwakoretwo tuongererwo maguta na tukiongerera mbeca, tukiona rĩu tũtingĩhota kũmuongerera kuma harĩa harĩ gũthiĩ handũ hangĩ, tondũ ingĩongerekire mbeca ingĩ, mbeca iria twatarajiaga cingĩokire nĩcingĩokire mbeca nyingĩ, na tũtioe ningĩ kwa kinya mweri 14 mweri ũngĩ ningĩ tũrathiĩ mongerereke ningĩ tuongerere mbeca ingĩ. Koguo tukiona nĩ twakinya handũ tũtetera Wanjikũ, tũgĩtetera Wanjikũ tondũ okorwo nĩ kuga atĩ ithuĩ tũrenda kuongagĩrĩra mbeca, ũrĩa tũrongerera mbeca nĩ ũrĩa tũkinyĩtie harĩa tũkinyĩte, na ũrĩa tũtwanĩte nake kahinda kau gothe. Wanjikũ nĩwe customer witũ, nĩwe ũtũmaga ngari ici twĩ nacio cihote gũthiĩ na mbere, na nĩwe ũhotaga gũtũrĩhĩra kana gũtũrũgamĩrĩra majukumu maitũ. Koguo nĩ tũvaragio mũno Wanjikũ tũgĩthiĩ thĩinĩ wa biacara itũ, tondũ ĩyo nĩyo stoko itũ. Koguo hĩndĩ twathondekire gũthiĩ mũgomo, twathiĩte kũgoma na mũgomo itũ ũngĩũrora warĩ mũgomo ũmwe twagomire warĩ wa thayũ, tondũ twaigire nĩ ngari cigũikara mĩciĩ tũtigũitwara barabara. Na koguo na hĩndĩ ĩrĩa twathiaga tweciragia na Wanjikũ ũrĩa tũratetera onake no egũtũnyita guoko, no twagĩcokire gũkĩmuona akĩrĩ barabara-inĩ agĩthiĩ mawĩra na magĩthiĩ kũrĩa kũngĩ. Koguo ithuĩ tũtigirwo na koguo tũkĩona tũtigũcoka barabara, twambĩte kũgĩa na negotiation ya kwamba kũiguithania gũthiĩ na mbere. Gũtirĩ ũndũ ta ũyũ ũrĩũkaga, tondũ tene tũramenyerete mbeca irahaicaga ciringi 7, ciringi 5, ciringi 4, no rĩu harĩa ciahaicĩte ciringi rĩa mbere rĩahaicĩte kĩndũ 30 kĩndũ ikĩgĩithio ciringi 10, ningĩ tũgĩcoka ikĩhaica 42, ningĩ tũgĩthiĩ tũkĩnegotiate ikĩgwa 10, na tũragĩcokia tũkĩiguithania atĩ mweri 14 mweri ũyũ ũroka ningĩ nĩ ikagwa ingĩ 10. Alright. Yes. Nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania kana hihi agenda ĩyo nĩ mwakinyanĩirie wega, tondũ na thutha wa mũcemanio maũndũ marĩa manĩrĩirwo hihi no tũgũkĩũrania kana nĩ mateithirie Wanjikũ. Bwana Mwangi, nĩ ũkoretwo mĩcemanio-inĩ ĩno? Mũno tondũ mĩcemanio ĩno ĩkĩanjia mũthenya ũrĩa maguta mongereirwo, nĩ ndirikanaga wega ndona TV-inĩ maguta nĩ mongererwo. Kĩndũ kĩa mbere mũndũ wa mbere kũhũrĩra thimũ ndahũrĩire my chairman, that is Mr. Powell, ngĩmwĩra nĩ wona ũrĩa gwathiĩ tũgwĩka atĩa, tondũ maguta marongereirwo last month, rĩu ningĩ nĩ mongererwo rĩngĩ cioka ciringi 78.29 tũgwĩka atĩa, na thiaga nĩo matirĩ na mbeca. Ngĩcoka ngĩoya thimũ yake rĩ ndahũrĩire mũndũ wĩtagwo Karagaca, ngĩĩta Karagaca ngĩmũria, Karagaca mugaga nĩ inyuĩ atongoria, ũndenda ũnjĩre twakinya haha rĩ tũgwĩka atĩa, tondũ mũthii tũragereire kũmuongerera mbeca ararema tondũ ndarĩ na mbia. Mũthii ũrĩa wĩho ndagĩka ici ndarĩ na mbeca, tondũ kĩndũ kĩa mbere mbia ndongereirwo, mũcara wake ti muongerere. Mũrĩmi ũrarĩma kũrĩa mboga arĩmaga na ndithũrũ,
nä ongererwo må rä mi wa mbembe kuma Rift Valley arä magana na ndithå nä ongererwo tå gwä ka atä akä njä twaranagia rå cinä no yakinya thaa thita nä ahå rä ire cio tå kå agä njä ra nä ahå rä ra andå aingä nä tå kwenda tå cemanie kamå cemanio tå bange na rä ma twacemanirie må cemanio na må cemanio warä mwega må no na tå kä banga na tå kä aiguithania ithuothe tå gå thiä na njä ra ä no na njä ra ä mwe na nä twamahoire atongoria a federation icio ciothe haha ti harä a må ndå agucagia hake rekei tå korwo twä kä ndå kä mwe nä tå hote gå torania tondå twagayana å athi mwena å yå å rä a å ngä mwena å yå gå tiä kå tå gå thiä na nä maiguire na må thenya wa Sunday before mugomo before mugomo twaikarire harä bomb blast na tå gä cira wega må no na tå kä iguithania na tå kiuma hau twarä kä ndå kä mwe ithuothe na nä kä wonä nginya the following day Monday menya wa mugomo twarä kä ndå kä mwe ithuothe na twathi kå re Telcom kå rä a minister wa transport twarä kä ndå kä mwe ithuothe na nä kä wonire nginya må ndå å rä a watua må ndå watua akä rakara nä kuona twaria Kennedy Kaunda å rä aririe rä ti kwenda gwake nä kuona å rä a twaria na minister nä ahana ta gä atä tagå tå garå rå ka njuge twendagä rå ciringi 10 må cemanio å cio wa Monday twendagä rå ciringi 10 tå kiuga 10 ca nä kä ta rä u niä hakwa ndä ta Mwangi rä ndä na ngari barabara ngari ä no barabara ĩthiaga ĩnyuaga 56 to 57 liters muthenya ũmwe ni ndeka mathabu ta Mwangi nyongereirwo ciringi 3,000 na 800 ngari ĩmwe mbia irathi thirikari-inĩ ngari ĩno ndĩrarĩ ha 160 hatarĩ comprehensive insurance ngari ĩno ĩthiĩ ĩrathi gå twendi ĩtondũ nĩ gwĩthũka kana nĩ maũndũ me ũkĩnyitwo ĩthiĩ ĩrathi gå twendi ngari ĩno weka mathabu mayo yagĩrĩirwo gũkorwo nyingĩrĩtie ciringi 210 ũtarĩ macio mahaica koguo nĩ kuonania ngari ĩno yakwa ĩrĩkoragwo na less than 100,000 per month ndĩrutaga kũ ciringi ici 60,000 cia kũrĩha rũni ngũruta kũ 30,000 cia comprehensive insurance ngũruta kũ ona mathi Mombatha na marengeirwo 10 marengeirwo niĩ njuge ũcio warĩ ũrimũ theri gũthiĩ gwĩtĩkĩra ciringi 10 wetĩkĩra 10 gĩake abonyitirwo hau ũguo nĩ twagũthiĩ cia Mombatha mheshimiwa kana chairman no mheshimiwa confirm atĩrĩ no athire Mombatha niĩ ndiathire Mombatha alright nĩgũkwĩra gĩtũmi nĩkĩ reke tũranie atĩrĩrĩ bwana Mwenda yes gũthiĩ Mombatha nĩ gwacagũranagwo na criteria rĩkũ hihi tondũ association na no twĩre nĩ cikoragwo cigana gũkũ bũrũri-inĩ association ikoragwo ikenda na nicio ifomete Federation of Public Transport na kĩrĩa hekire mostly association nicio ithiaga kwa kinya negotiation na no twagĩtĩte member to atheria atĩ nĩ negotiation nĩ federation yakuĩte andũ othe nĩ kwarĩ arĩa marĩ ho na stakeholder na gwagĩũkire stakeholders angĩ na mũgomo ũyũ twambe tũiguithanie ndwaro wa andũ matatũ aika hau twambe tũnyitane wega mũgomo ũyũ nĩ warĩ tofauti mũno warĩ stakeholders wa transport sector ũguo nĩ kuga nĩ warĩ na andũ a marori nĩ warĩ na andũ a Uber nĩ warĩ na andũ a kĩrĩa digital nĩ warĩ na andũ a bodaboda na nĩ warĩ na andũ a bathi ici cia long distance koguo ndwarĩ atĩ nĩ kuga atĩ nĩ matatũ theri ciarĩ kuasa na nĩkĩo wonire mũgomo ndwagometwo Nairobi gwika wagometwo tota ithu twĩna memba Gĩthumo twĩna memba Kakamega koguo ndwagomirwo atĩ nĩ Nairobi mũgomo ũyũ ũngĩũrora to inyuĩ mwakĩrĩ media-inĩ mũĩ wagomirwo ũkĩgoma Turukana ndigwĩciria nĩ ũrona Turukana kana Isiolo rĩngĩ kũigĩtwo ngari mũgomo ũyũ warĩ wa stakeholders at transport othe ithuĩ kĩrĩa twekire nĩ kwanjĩrĩria na spearhead na wangĩ magĩcoka magĩtũjoin na nĩkĩo wonire nginya andũ atua marĩ ho na andũ a taxi marĩ ho andũ a marori marĩ ho everybody warĩ wa transport tondũ arĩa nao maugaga ndũngĩhota kũruta waru kĩna ngobu
na bei iyo umirehe Nairobi waru iyo coke ingi ya Tanzania nayo ni umire Tanzania yoka na bei ya yani kwari na uhoro wa maguta mare tukanite kuma akuo aria turatetera na mundu no ricoka gure nyanya na no ricoka gure waru na tugithi Mombatha tutiathire ati matatu theri andu a kiria long distance mari ho andu a bathi mari ho koguo tutiathire ati no andu a matatu atheri neho turorania atiriri na point yo nenda menyita na ni akinya mucii yes but then aya macagura gwa guthiiri ni associations ni associations kuringana na uria ciumbite ya matatu ya marori uguo at what point gwa kinyire tuge riu kwena association na kwena sacco yes ndasi bwana Mwangi ni chairman wa sacco ke gutariri uria guthiaga association ni umbrella body right neo iguru wa sacco nayo federation neo iguru wa association ni ria ina member countrywide ni ukora kwina member Mombatha wina member Kitale wina member Mombatha akiria Kerisho wina member cia kukundu guothe that's the association formatwo ni SACCOS SACCOS nio anene association nayo association mwarekia guthura association ikaforma a larger body a larger body ni ria ina inyitithanĩtie association icio ciothe nio Federation of Public Transport ĩrĩa tongoragio ni Edion Mukabana yes so riu neho ngwendaga niguo turikiririe tuombe tuikirie ro hanini tucokererie kwi bwana Mwangi yes guthio kuria thiini wa thigira wa Mombatha andu metagwo on individual capacity kana ni association capacity yes so taru ni gukora taru association citu ri wakora ringi ni mundu mwe wathie thiini wa federation ri tukoragwo twi member 19 na andu aria mathiete no andu atano tu yes information ya ne yakinyirio kuri anene a sacco no kaingi ukoragwo ko ni tari no tihe ino tio negotiation itu ya mbere kana undu twana ikoro tugika na thirikari right koguo ni ukora ni moi association ni togoragio no association ni togoragio no association ni togoragio no they have ni makoragwo mena contact situ na before na tukinye hauri toima musamanio wa kuria kiria ni twari chautire governor tona ke governor ri ni affected muno Nairobi governor wa Nairobi Sakaja ni affected ni affected muno mugomo to no Nairobi ri itari na irio no gutire irio ciokire marigiti gutiari kindu aya na wakoro ni we arirayaga na hindi ya kwina parking hindi ya thoko ciroka hindi ya matuka mahinguritwo Nairobi ni arugamite indo cigie irio na andu ni ciarugamite kuma Sunday ona Tuesday koguo wendendaga mugomo ucio ni endaga ndura angenyitithania undu uyu thire na negotiation na in fact niwe ora muno watu champania kira turanegena nikio toithio twendaga ciringi 46 ciothe ciehere all right yes abonyitire oro hau uguo twina ciuria cigano no uguo cia guthie turaniti uguo bwana Mwangi ni egutwira ohoro wigie kwaga kuiganira gwake na ciringi 10 iria ciakianireirwo no tukwamba guikiria oro hanini mwirori wa Kameme TV ni turacokereria niguo riu tuingire thiini wa ndereti kimurutio tuthii uguo turikitie nginyagia thaa 4 ndugathengie mutambo Kameme TV. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you.
Do you know what's inside that prepackaged food? Those unhealthy ultra-processed foods high in sugar, salt or unhealthy fats can lead to diseases. According to the Ministry of Health, approximately 39% of all deaths in Kenya are as a result of non-communicable diseases such as obesity, diabetes, cancer, and high blood pressure. The foods and drinks we consume every day can affect our health more than we realize. Clear information on packages about what's in our food can help us have a healthy diet. From the Food Policy Coalition Kenya. Tukiraga mara agete nyina gutigirira o mundu ni mathira uboco wake wa o muthenya. Matua ma biashara yaku matigekwa ni mwihumbi thuti uturaga ofici na ndareka stoko kenda cia utuku. Homuka ni ya murimi wa kawaida uria ukagira tene na nyingi uria wambagiriria biashara yake na muigana wa mbeca nini. Mwambĩrĩrio tukahũra cabi na ciĩgiĩ ũrĩa tũngĩhũthĩra wara na ũgĩ wa igũrũ kwambĩrĩria biashara, naguo wa kerĩ tukarika kũrora ũrĩa tũngĩambĩka biashara na icoka nini nĩkĩo kĩgĩna kĩnini. Na niĩ ngagũtereba o kuma wa gatatũ nginya wa gatano tukarunga ciĩgiĩ kwandandũra biashara, kumatha uboco nenda-inĩ na nyingĩ tukainĩkĩrĩria kiumia na kũmenya magwa na mariũka ma biashara. Turiukaga kioski-inĩ gĩaku, saruni-inĩ yaku, harĩa ũthondekagĩra thimũ ciaku na biashara yaku o yothe. Muonjoria ũmwe, mũkenya wa ma, rũgendo rwa ma, gũtirĩ kũgemereria. Nyitanagĩra naniĩ Wahua Kareithi, naniĩ Wangari wa Njenga, gũkũ gwa Kameme TV cikĩgera wega thinacara nginyagia thaa imwe cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Hũmuka. Gaka nĩ gatũrũ ka wonjoria. Chair, you know, Gen Zs have put us at a very good point as a nation. Yeah. You can imagine how we now discuss things. Kuanzia saa hii hadi Tuesday ni finance bill. Some of the things that have been picked as things that are not pleasant or that things that Kenyans don't want. One of them that have become very prominent is the excess duty on phones. Mimi hata sherehe msiniite na chambua finance bill. The government to see what can be done to alleviate the high level of statutory deductions on employees' payrolls, because that also puts pressure on businesses. The cost of doing businesses, watu wangu wa SMEs na pia watu wangu wa digital businesses, watu wangu wa crypto na dai wanawakujia pia nyinyi. Na by the way, nasikia wanadai ku access hadi M-Pesa. When will we cut our cloth according to our size? Why are we living beyond our means? Tupatane Tuesday from 7:30 to 9 p.m. only on K24 TV na Kameme TV, tuchambue finance bill. Wewe. Alright, ne twacokereria turathi na mbere na tabarĩra ya arahuka rĩkĩratha rũcinĩ rũrũ mũthĩ, na no wega ngũririkania atĩ no tũgũkorwo tũgĩkũnengereria umemerekia
wa mucemanio wa kema kia Jubilee uria gukorwo kiambiriria o tugithiaga na mbere oguo ni tugukorwo tugikunengereria umemereki ucio na njira ya imwe kwa imwe. No mbere ndayareke twambe twaranirie na bwana Mwangi hamwe na bwana Ng'ang'a aria ni anyitite mithiini wa sekta ya ukui tukigeria kurania kana hihi thutha wa mugomo gukianirirwo ati no waninwo kihonia ni kionekanire nikio kiuria kiria tugukorwo tugikiuria na ciuria nyingi hau gatagati-ini. Ekatwambe tucoke kwi bwana Mwangi ukiaria rita ria mbere njiguire ta utanaiganira na mucemanio uria wahanikire kuria Mombatha na ningi ndonaiganira na kindu gitagwo ciringi 10 iria cianeirwo ati ni cikanyihio thiini wa ikereka riria rikurumira ria kurora mathogora ma maguta. Kwaga kuiganira gwaku kumanite na kihihi? Thengio muno. Nie hakwa ndiganirire na ciringi 10 cia mbere ona icirerwo cia next month hakwa ndiganire tondu mathabu maria marekirwo ni ndiramona. Ndagutara ndakwira ithaa riri twina haha nyongereirwo ciringi 3,860 ngari-ini ciakwa o ngari ndagutarira mathabu ndakwira njagiriire ni gukorwo na ciringi 210 mwisho wa mweri. Ugitara bia icio weherie 210 weherio muthenya ciringi 3,860 nukuona kia gutigwo na kio moko kana guthi guta ku mbeca cia kuongerera ngari iria tondu nirenda kurihwo runi tukuruta ku ona tinie ndiraria kanua ka mu Kenya ngari cio na ukunjeru ci barabara ndihande ndimaririe tondu ndikita mathabu ni makinya mwisho na nikio waiguire last week ngiuga ona kaba ngari cigwo parking cio keitahu ukira kwirwo wina ngari na nduri na ngari tondu uracoka muhuko kana wendie gatiri gaku uyo kirie runi tondu ndungihota kuriha runi ru na ciringi 10. Thirikari ikiongerera ri yongereire ciringi 70 inana kindu ndagika ici itigitie 68 waringithania mweri urio. Yes, tondu ciari almost 80 something ikihede 88 irakihede 10 ya mbere ya rutu eheririe na riri reheririo heretio actually ngene kuri rimwe gaceted rimwe ria mbere but riri ringi ni ria review ya 14th June. Acha heda ya riri tuigithani heda reheririo ni president ciringi 10 na riri reheririo Monday yatari kwa transport. Alright, yeah. Macio ni meri na riu ria gatatu ni riri getire heri to next month no go pronounce ngeka ithabu ria ciringi 68 na thendi igiri na thendi ciganona weka ithabu ri no ndirahura maita na rio na bita iria nyuaga wone mbeca igana nyongereirwo hano ndirakwira nyongereirwo 3,800. Tareka turania atiri bwana Mwangi. Yes. Tondu ukireo official na ukireo na atongoria ta bwana Ng'ang'a aria magithiite kuria might you have had the privilege ya kumenya kiria kiaririirio ku? Ekegwire ithue tore metha-ini niho ngukaga tore metha-ini menya wa mbere na wa keri oma henda metirwo ri magiriire ni tugathi Mombatha rucio ni twarihirwo tigiti ni sawa ni tucamanie andu mariririe ati mwathi kuria to mugwika ABCD niona makiuma uko maume na blessing kana maguthikirwo ati mena blessing ciake cia investor no ri mathire mario na federation ya matare ngari ado federation koguo matiraigua ruo ria turaigua. What do you mean matire ngari? Matire na ngari bwana Ng'ang'a matire ngari matire mwenda uge mwe yake atwire kamera andu ara matare ngari ri uga riu ni njuge ati ngari ya ndena ni ndena kambuni yakwa tiga ngari tiga kambuni twari uhoro wa ngari munene kambuni what do you mean ngari uri ni hingura sako yakwa twina nje niguo na ndire ngari ni yake ne kumaria niki itarakigwa ruo nikio ndira ugatire andu aya mari hau aingi ni amatare na ngari ti ngari mena cio. So we wa kinya rali horo ria waririo ku wari urikwa especially mucemanio wa State House ri ndi makiaririo horo auction ya ni sawa hau ni hega no maririirie ki
marĩrio horo wa ciringi wa 10 rĩ mararengerwo tũrarengerwo 10 rĩ next month no tũtuĩkanaga irĩ gũkinya next month itarĩ iratahwo tũkũruta mbeca kũrĩha tũtuĩkana tũgũkinya next month mweri 14 ũtatahĩtwo nĩ mabengi na nĩ makĩarĩrĩirie ũhoro ũcio ũhoro ũngĩ wa auctioneer ngari gũtahagwo tũngĩtũikare thĩ tũthiĩ na kĩndũ kĩandĩke nĩguo twarĩtie twĩ gũkũ mũcemanio-inĩ tũthiĩ na kĩndũ kĩandĩke atĩ mũrathiĩ kũnengera president kĩndũ gĩothe kĩandĩke kila kitu ona hĩndĩ ĩngĩ twagoma meta gũkorwo ũndũ wa insurance rĩ twathiũrũrũkire ũguo tũgĩtwarĩra mbandĩ tũkĩmwĩra ke maandĩko nĩ maya ekire atĩa ona gũkũ nĩ kwĩrwo tũrerĩrwo tikũ nĩyo tũraneo tũngĩetereire thikũ ya kerĩ ya gatatũ mbunge ĩtanwo maguta magwe to president ndangĩgũithia maguta tegereire mbunge na mũtindaga mũkĩrwo mũthenya na wonaga tũkĩrwo TV nĩ mũthenya ya news mbunge nĩyo ĩna hinya wa kũgũithia maguta not president. Alright. Yes, Kenyambe hena tũmaũndũ tũigana na tũrĩithia Kenyambe ndĩmwĩre wa mbere twanjĩrĩre ũhoro wĩgiĩ maguta ma aikũra aranyua lita 52 maicĩte na ciringi 35 kuma 97 na mbeca iria ciongerekete ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ rĩu mbeca iria ciongerekete iria tũigaga 46 cieherio 42 ikĩeherio 10 igĩtigara 32 right ũngĩeheria mbeca icio rĩ ũrutithania he 197 kwĩ 232 igũtigara lita 35 ũngĩhũra na maguta marĩa na lita ciria hũraga rĩ ongereirwo ngiri ĩmwe na 800 ma 20 ũmũthĩ ũyũ gũthiĩ Kayole kũrakuagwo na ciringi 80 nĩ ciringi 100 nginya hamwe twĩ hamwe rĩu nĩ hongeirwo ciringi 20 harĩa harakuagwo na 10 hongereirwo kĩbaũ nĩ hongeirwo ciringi 10 haya tũke wa kerĩ oiga andũ arĩa matongoragia federation matirĩ ngari chairman witũ nĩwe managing director wa Kenya Bus Edion Mukabana vice chairman witũ tagwo Kariuki wa Mount Kenya nĩo makoragwo ene City Sato ni hino korodoi haya treasurer witũ etagwo Mr. Medo nĩo mene ngari ciĩtagwo Metro Trust na ngari makĩria 800 ũngĩoka andũ ta Cushion CDCU nĩo ene ngari ciĩtagwo Kenya Mpya. I can name them. Kĩrĩa hekĩte rĩ andũ aingĩ nĩ makorwo na maũndũ macio ma kuga ng'ania ndarĩ ngari ĩtaniuga ndirĩ ngari nĩ ndirĩ ngari no nĩ ndĩna kambuni yakwa no nĩ ũrĩ ngari nĩ ndĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ cia ũkui wa mũingĩ alright yes no ndingĩtinda hangĩmwe atĩ ngari ĩno nĩyo yakwa no gweta icio ingĩ ciene rĩ ciaku nacio ndĩna ngari 5 ciĩtagwo atĩa sako ĩtagwo Rich Build okay yes tareke tũranie ũhoro wa mũcemanio ũrĩa kũrĩa thĩinĩ nĩkĩ kĩarĩrĩirio kũu mwaingĩra kũrĩa Mombasa especially kũrĩa Mombasa rĩ kĩrĩa twarĩrĩirie rĩ tũtiarĩrĩirie tu oiga ũhoro wa insurance akiuga atĩ twathire tũtarĩ maratathi ithuĩ tũkoragwo twĩbangĩte tondũ twĩgĩte na secretariat thĩinĩ wa federation na koguo tũgĩthiĩ mũcemanio wa Mombasa nĩ twarĩ nginya na bill twatwarĩte parliament kahinda gaka na nĩ tũthiĩte nginya kamĩtĩ-inĩ cia parliament ti rita rĩmwe kana maita merĩ maũndũ marĩa ndĩrakũhe meho bill ĩrĩa twanengeria president amĩthomire hau akĩmĩ-understand nĩkĩ tũroiga ĩrĩa ĩrathondekerwo kamĩtĩ na ĩrĩa gũcukumwo nginya thĩinĩ wa mbunge ĩhĩtũkio ya insurance auctioneer board nayo nĩ twarĩ na maratathi marĩa twandĩkĩte marĩa twanengeria president marĩa namo tũrenda kũigarora watho wa auctioneer board na ũrĩa format na nĩguo ĩtwarwo thĩinĩ wa parliament amendwo kakuni gakoragwo ho rĩ
na uria mekaga mienderini ya ngari imenyo ria gutatuo na action aria matahite ngari cia andu makendia illegally ucio ni wira wa DCI uria riu Inspector General na aria megwika ati kana DCI no kuruta wira ucio wa kumenya wewe ndirie ngari yene no atumirie procedure yagirire warutire ona macio ni maundu maria megwikika kwi maundu maingi muno yuta maria twaririirie ori hihi weri no akorwo tondu ndari mucamanio-ini ri na hihi we niendaga tuthi na wa mbere nyambe njuge undu umwe ithu tutiari siasa-ini ithu tutiari murengo-ini kana ni uyu tondu tutingigwa mirengo ri ithu ni tukuhurana gi siasa tondu hindi wa waiga wi murengo uyu ri mundu wa githuma kumwira murengo uriku ithu twari totally different twari horo wa kwaririria muingi uria wi mwena uyu na muingi uria wi mwena uyu tondu ayuka kuingira ngari ndoga kuingira ngari uyu ni wa murengo uriku tareke turani atiriri ona hihi ukiugaga mutiari murengo uyu kana uyu mwananchi uyu wathia kwariririo ri na ndiraigua kiari uhoro wa maguta kiria mwaririe ndaigua kiari insurance maguta ni twariri tondu tuhinde twari ciringi 10 cia ngũire ri na nikio ndagwikira ithabu ihuthu ndakwira wike ni mathabu na liters iria ngari inyuaga that is the mathabu no mugethi hare twathi hare kira twekire ri tutiongereire makiria ya ciringi iria twendi ciongereirwo icio nicio twaregaga kuongerera beyond hau tondu tene ri niguo ici cioke ciringi 100 tene kuraturite gukwitwo na ciringi 80 hindi ya mahaicirio ria mbere ri niguo rais cioke kuguithia na ciringi 10 ri niguo hahaicirio mbeca ciothe ngari igioka ciringi 100 koguo cioka ciringi 100 ri ici irahaingiri irongereirwo ingi kuma ciringi 42 kuma 197 up to 242 ri tutiahaicirio nake tareke ngaruranie kiuria kiu hihi niguo tucoke tuthie he bwana Mwangi mwathie hare metha-ini tondu the core issue iria yatumite mucemanio ucio witanwo among other things cia insurance na gutahwo na ki ni uhoro wigi maguta mwathie hare metha-ini ri proposal cianyu ciari iriku maguta magwaga atia magwaga twehereire ciringi 46 na kuma haha guthie na mbere gutikahaicio mbeca ringi tutikahaicirio mbeca ringi kuringana na mbeca icio cirahaica tondu wa mbere tuigire gukira mweri uyu mukahaicirio ciringi 30 gukira mweri ungi mukahaicirio ciringi 40 twi biacara-ini na twi biacara-ini tutingihota na ithuĩ gukiraga o mweri tukahaicagiria andu ciringi 40 ciringi 50 ciringi 70 o uria ati maguta marathi makihaicaga na mbere so inyuĩ mwita stakeholders mutiari na proposals cia twari na proposal ya magu ithu twari proposal emwe tutiari ati magwage ciringi 10 twari na proposal ciringi 46 cieherio that is okay yes. But how tutiari na how ingi twari maguta magwe ciringi 46 cirekerirwo ciringi 42 ciehere ciothe but you see before turanitie kana hihi to ringi matiakiguithirio ri mutiathiete mugaikara the hihi na ataramu a maundu megi wonjoria makamutara makamwira ati kwa muhiano mungithie metha-ini na thirikari mumere no maguithie igoti riri kana mekeo inyuĩ proposal cianyu ciari iriku proposal icio ni twikarete ona committee-ini citu ni tukiri na ataramu acio totari chairman uyu witu Mukabana ri mundu gikite maundu macio mothe na ni mundu gikithomete na PhD ciake na doctorate yake koguo ri kiria twekire ri kindu kia mbere ithu twendaga kwamba kunegotiate ciringi 46 igwe no njira yao ya kuguithia twendaga riu tugithi on the table tondu kwe maundu mamwe matangiatungaciteire haria mbere haria thirikari ya mbere kugaceti mbeca iria cia mbere ciringi 10 hau no thina witu wa mbere wambire kugia wa negotiation tondu ndungi gazeti maita meri kindu kimwe at 1 month iyo na ti ni watho we tondu ipura no andu ameta okira no metikiritio ni watho kuguithia koguo ri hindi ya magazeti utuku magazeti twaima mucamanio wa mbere wa chirichiru ati ni maguithia ciringi 10 ri koguo no nginya tungeretereire niguo magie na njira ingi ya kuhota kuguithia ciringi cingi 10 rinde mwathie negotiation muthiana negotiation ya matarajio mwathi kwehererio giki no negotiation umenye ni give and take koguo no guthi gukinya handu one tuhota kumatanya giki nikio
tukinogociatie nda twanogociataga twendaga ithu twehererio ciringi 42 no hende ciaremire gwituika ciringi 20 ni kwamba kwehera nicio twambire kuhurana icio 20 ciehere. Yes. Alright, bona Mwangi ne ukugwetete hau gabere uhoro wigie na by the way jitikiria tu confirm ne kurihirwo mwarihirwo tigiti wa ndege kana ni kwirihira tigiti wa ndege ni ithu twerihire. Alright, bona Mwangi ne ukugwetete uhoro wigie uria mwagayukanirio at what point wamenyire ate hihi ni mwagayukanio na ne ma mugayukanagia and what the intention was there? Kindu kia mbere kumenya kwina mugayukano ri mundu mogidere mehe uhoro tondu manyo mande kuria Transcom kwani na haro ya beta kumina uyu no uyu kwani na group igere group ya Mwenda na group eno yari ya Karagasa ginya kuru twagiranirie CEO wao na uyu makienda kurwa ginya ngudi tondu nake ndiendaga kuikio ja ndenda kwirwo kwina mucamanio radio Transcom uwe yuka na fujo amenya kwina ki kwina mucamanio niho mathokire thukimera andu maiguithanie na makome kindu kimwe kumagia hau ne guthi kwa Murkomen kwa Murkomen to amenyire through media andu a media niyo matuhurire thimu itakwenda kuga ni media riko tukirwo mucamanio no athira mbere mwiko tugigitengera tuyikona ginya na mehare riu mbere miario irario mararia mwario uyu tio turaritie Hawaii ni kugarurukani riu ginya mundu unyararo nyamaza kwanza eto hono githirire kumagia hau tondu na he mundu mwarugamire ikiaria merio itari miega tondu utikiaga andu tacio na ndirikanaga cia manu witu akirugama akiuga ithuĩ tukite guku ni undu wa raia tukite kundu wake tutiukite mucamanio ni undu wa ndacitu chairman wa Njiro ni ule etagwo Paul Ngai arugamire akiuga tutiukite guku ona mwana na confirm horo ucio tutiukite kundu wake wa ndacitu tukite kundu wa raia o to njukite ha kwariria raia uria wikure to ni ruwa ndina no raia uria wikure thi akiuga tutiukite kundu wa ABC tukite kundu wake no tukiuma ha utukane ne uguthio kuona president na gwatuikite uguthio Friday utwetereire tucamani ithuothe tufange riu committee yo mucamanio wari uhanike ri tukumagia hau to ma kwa Murkomen ri twitane hindi o yothe ri tuikare thi nigetha tujugana na guthia batano ndo tutigithithu kwa president andu mathina lengo imwe twathio luide wathiro Mombatha ito makire muno tuona ginya mundu akiuga we are sorry nundu wa mugomo we are sorry nundu wa mugomo uria wa raia ti waku tondu ore wa mundu umwe kwari wa raia othe koguo raia ri ni akiherire on behalf ya mundu umwe ithuĩ tutari kuwe twathinikire na kugomithia ngari citu ngari 700 ikomeri nikio tweragwo sorry ni twahera nundu wa kugomithia no tumenye wega tutiagomaga ni undu witu hena meario raririo ni muikariri gitu wa kamite ya not kamite kiama kia Matatu Owners Association na gwiciria ni ari kuria mucamani wa Mombatha Mr. Karakacha na ni ndiraiguire akiuga kana ni ndironire akuotitwo akiuga ati aria matathire mucamani wa Mombatha ni cartels cia industry. Would you confirm that kana no etikanirie na horo ucio? No twito cartels tutiagithire no turi ane matatu iyo tuna matatu ya nyingi huko Nairobi tutiagithire tugitoka toti na thina no mana kihoto ucio ndigora kumugweta niwe waugire akiuga ati augaga sore ni ndu wa mugomo ucio wariho acio akiuga ni akinya Singapore koguo Mombatha yari Singapore na twakenire ndu wa Kenya ko no tumenye atiriri twina thina Kenya ekaturani atiri bona Mwangi had you been in that meeting corona wale mucamani ucio wa Mombatha ri icio ogame approach ri atia different from uria bona Mwendo arauga kindu kia mbere tungiambire tutanathi ha tuikarere tuge president atwira ABCD atuhe nafathi tucoke kuri andu aitu tumene tuma kwi president nauga no inyo mukwenda ate
adonyuru ne members members yes ona tigo guo matite machia manzi mothe Kenya ona mete machia manzi waikarete mauga turari kuna na turari rio no inyuĩ mũkuona atĩa tũthi na njĩra ĩyo tondũ guo ndĩrakwĩra nĩ ndamonjia kwĩra atĩ hatukinyĩte no njuge ngari citagũtahwo tondũ tũtirĩ na mbeca cirea members acio rĩ o marauga atĩa acio angĩ marauga atĩa o o marauga atĩa twĩke atĩa tũgĩthiĩ kwa president hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũthi tũmwĩre ithuĩ andũ aitũ maraugire no na hatirĩ njĩra ĩngĩ tiga ĩyo korwo twakombire thikũ igĩrĩ rĩ my friend rĩ kota komire Tuesday, Wednesday and Thursday. Bunge getiko Friday. Utigathirwo Mombasa. Oko. Na maundu magire. Na maundu magire fiyo. Tondo ona ngo wa murengo uri kugo mwende rauga ri ndie murengo ndi. No na kana ucio wa murengo ucio kana woyo uri. Akinya bunge ri gutetera mwananchi wake ri. Ahitiarie maundu make ri. Nyaguiruka kuo. Na kwa kwenda githikira ndakirenda guthia mutu. Na mutu rahuthira diesel yes kuguo ne turore muthi ucio ne turore mu Kenya ucio urahinyika na kuria thi twabe tweherie nda citu turore mbere. So at the end of the day ona cokagia nĩ njũĩ he kaũndũ ũrenda kuga but at the end of the day kana wambe uge nĩ ngũcoka ngũrie kĩũria yes ũngĩthikĩrĩria Mwangi anona mwenyewe no theke wa mbere hĩndĩ ya njiri mũcemanio oigire atĩrĩrĩ mahũrĩire Karagaca niwe mutongoria wao kana tiguo igire haha ndindoka mutongoria ndahũrĩire aya na ori makora association ya Karagaca ĩrĩa tongoragio nĩ Karagaca ori araramu haha nowe umatongoragia niwe wao na niĩ tanire nĩ macemani ma sako nyingĩ arĩa ndongoragia o ta ũrĩa me sako-inĩ ya me association ya MOA na koguo hĩndĩ ĩrĩa Karagaca athiĩte on behalf yao on behalf rĩu ya chairman wao nao kĩama kĩao koguo rĩ hĩndĩ akaraumu nginya Karagaca mwenzake nĩ kuonania ndarĩ na imani na mũtongoria we ũrĩa we mwenyewe marauga nĩo mamũrũgamagĩrĩra na bado no akamu-accuse ndari na imani nake ndaramwĩtĩkia arauga nĩ augire maũndũ niĩ njũĩ atĩrĩrĩ mũtongoria tau arĩ niĩ ndongoragia rĩ ingĩkwĩra twakomunicataga nao nginya ndĩ Mombasa nginya niĩ ndĩ member bathi arĩa mahũrĩire thimũ nginya ndĩ Mombasa arĩa twarĩ ho nĩ moyo ũguo ona ndagomie mbere ya mũtongoria bũrũri ngĩmwĩra andũ akwa nĩ maranegena mũno nĩ kũingĩrio bridge-inĩ o kahinda makuĩte abiria ni mutongoria bũrũri ngĩkũhoya andũ acio maherio tondũ hau nĩ gĩthĩnjĩro matwara mũndũ ena mwana mũndũ ena kĩ acoke me marori thutha manine mathaa maingĩ aterema hau na ngari ĩyo ndĩrĩ kĩndũ ĩrathimwo na niĩ nĩ ngoragwo ndĩ member wa East Africa kĩama-inĩ gĩkoragwo ho kĩa East Africa nĩ kuga nĩ tũthikoragwo na member Rwanda Uganda Tanzania na Burundi na Sudani niĩ nĩ ngoragwo ndĩ member kũu na ũngĩthikĩrĩria arĩa tũraria nao ona kũrĩa maroiga atĩrĩrĩ Kenya nĩ njega maguta maroneka Burundi ndĩroneka maguta ũraheo gakandi ya andũ aruti a wĩra na rori ya gũkua mĩrigo andũ a personal no ti aingĩ maraheo tondũ gũtirĩ maguta Rwanda maguta mena goro ona gũkĩra Kenya maita merĩ Uganda twĩragwo maguta mena raithi ngwenda tondũ mwĩrĩ journalist muhurire mundu rathi Uganda na wina rori akwire maguta marendio atia na maranyuo ituo iriku Tanzania ni kwa maguta mari no tutiganite na kirukini ithu kiria twikite wira witu guku ni tofauti muno na mabũrũri macio na ona turutaga na mokete benchmarking guku tone tuthia kuo ni tofauti kiria twikite ri ni turi accusation nyingi muno na rumena gukorwo ni uraccuse uyu undaneka uria ngirekire ithu ni tungirendire kugo kana we wakorwo ndunakorwo we haria aria andũ marathire ri uka-accuse aria marathire oiga atiriri ati CEO wa federation ni mendaga kurwa na chairman wao Karagaca niwe coordinator wa Federation of Public Transport no Kodoi koguo is a member of Federation of Public Transport is the national coordinator haya
oiga ati tukiuma kwa Murkomen ri akorire maundu macenjetio makiingira niguo ndaingiraga tutiganie nao na ndeka nini tona ithu tuhurirwo thimu twaraci tugikora adal na ni ndingi blame aria makinyite mbere yakwa tondu njui mutongoria wothe uria ukinyire mbere uria aroiga angikorwo ni undu twika na twatua kuma ri murie kana ndahurirwo mbica hau mbere kana ndari hau conference ni hau mbere ari wa mbere mamanetie na minister me hau mbere ona ngirora mbica iria ciho ukumuona ari hau mbere alright koguo ni kiria twagio ni kwaririria haha muno ri ti kwa accuse tondu ndwathire guku ukona hihi ta usadene tukana twakaigwo nja ni kuri oikiro taruto ni guthondekwo committee ri riu mego ona Karagasa uguo marauga ati Karagasa ni wametire Katero ri Karagasa ndatongoragia MWA tongoragio ni Dickson Mbugua ndatongoragia Boko tongoragio ni mundu wetagwo chairman wa Mukabana ndatongoragia MTVA tongoragio ni Mwenda atongoragia Moa na niwe chairman wao koguo ri ni kiringiuga ni atiriri tweherie differences iria hihi ungikorwo wina cio noyo na witike the reality iria iho turanie kiuria kinene ni atiriri maundu maya ni meguteithia the industry at large tondu industry ri ti kiama kimwe tu twina ruta Mwangi wa Super Metro ena ngari ngiri imwe riu sofa haya no amukora ri ari mbere matuhurage matwetire uguo mwatua ri atongori niguo tukuromanira nake alright no guo yes hale ona ciuria gatagati-ini ka maundu macio mothe na kiuria kia mbere angikorwo maundu macio ndaigwo gitariria haha maguta Uganda mena goro gukira Kenya ma Tanzania matitiganite na Kenya muno ma Rwanda mena goro makiria Burundi gutire maguta akone mwamenyaga guo wothe mwagithia mugomo-ini niki na mungiikarire thi mutaririe a Kenya ati ni makwina mathina mabururi maria mangi riu twambe tukigie na wetereri ucio gitumia gutuma ithu tuthi mugomo kiuria kiu ni kiega muno tondu tutingiaithire mugomo korwo ni twamenyaga kuria kungi kwina maguta kana ki ithu twathire mugomo tondu maguta maituri tweritwo matiguragwo ta mari angi maitu ni G2G koguo twoya ati G2G ni agreement ikoragwo ho kana ni MOU na MOU gite ati kindu giki kingigathi iguru ndigakuhaiceria bei nakio kingikagwa ndigakugũitheria iu kiuria kiria twari nakio na twenda twaikaraga thi hingo ciothe na ariho ni niguo tworagia ni atiriri aiko twi G2G ri agreement ri maguta maitu marakigia goro niki na maguta maitu ni makuiguithanio either kuhe kana kuhore bei iri koragwo i handu hamwe uguo kiu nikio giatumite guthi kuria tondu ithuĩ twerirwo twathie guku na turirugamagira guku ri ithu tutihana ari angi tondu ari angi marakigura matai na kiria ari ni soko huru itu ti soko huru niki kiragituma ithu tukorwo tukikuhanira na aria kana tukihanana na aya na koguo tutingie compare tondu taru ungikirora ri bũrũri ta Ethiopia we mundu wa media no ronire maragiririe maguta raithi bũrũri uraga maguta ithu tutiendaga kumenya uhoro wa thirikari ithu twendaga kumenya faida ya G2G ira turerwo niyo ihori na gitumi gia gutuma ati twe G2G na muratuongera ciringi 40 na tutituongera in fact in the history of Kenya ndiriongera maguta ciringi 40 o rimwe ikongera ciringi na tutiendaga ringi ati motuike mongerero 40 magwe ringi ningi ati kwirwo ati twagũitherio tũgũitherio 10 na ni tuhaiceirie ningi andu bei mweri uyu ungi ningi uke tukinye mweri uyu ungi tuhaiceirio ciringi 30 ningi twire andu ni mekuhaica ciringi 50 ona mathabu macio na ithu no meguturituhira alright bwana Mwangi nguciana no athikiririe merio ya bwana Mwenda ndiikaga wika undu ngenda gucokia no gicokagia ri riu Wanjiku ri arore nako hau no turi Wanjiku handu hocaceke Wanjiku ni muthiru tamba tweherie horo wa matatu tuthie horo wa transportation ingi tondu lori yagugite ori ya waru kuma Kinangofu kukinyia waru guku umenye maguta ma iguru he waru rauma Mohoro kana Njoro irehe marigiti iguru murimi nake ti ati ni ongereirwo kindu murimi yari muria koguo ri hena gathina na twitikire ati bururi hari ori nduri handu wega wakeri ndaigua Mwenda akiuga wega ni akiaria akiuga tukoragwo mwena wa Karagasa ni ndi haha television ni ya bururi njuge Forward Traveller Sacco
ikoragwo irugametie ki forward ndiri kiumbe ndiri ati federation na ni wega tondu mwenda head ari member ikoragwo irugamite isako ndiri federation kana ndiri union icio ciao ikoragwo irugamite forward mwenda ari member witu na ni aririkanaga hindi wathiro AGM member ugituika forward ndikana igire members bakihitukia ndikana igire federation icio itondu cio horo wacio koguo ithuĩ tutire agutongorio ni federation tuthiaga ta forward koguo no twenda hendo magakiuga ucamanio ri ona forward ri o consider the federation itago forward tondu forward ko modo ini bacio mangi ni haha ndi haha ngitetera mu Kenya njuge atiriri hindi ria turathi wikara thi gucira ri turirikane ati ti andu matatu ti andu a karori tumenye kwina mundu wa personal car he mundu wa taxi ko tugithi kwaririria ri kitwaragiria andu ayothe na andu matige gwitikira ku divide and rule niyo iratongorio bururi witu ati ukoyo uyu ukanyuguta uria ndeke tukorwo kindu kimwe wenda wahe opportunity ya utongoria andu ri na tutige kwiyenda. Alright, tareke turanie te bwana Mwangi. How many others ni andu angi aigana kana tuge association kana SACCOs ciena murugamo tocio wina gu? Ni ingi muno ira turari na andu ingi ta andu ndora na sigi ona no maranegena ni maundu ini maya ni matua maria turatwithite batatongoria tutuagie matua marumu atwako twe kindu kimwe kugite tondu heda forward ya egucia na kuuri na sigi egucia na kuuri ndora egucia na kuuri turorete ko tekitu ko twe kindu kimwe na tuthina mbere hedogo ni micemanio etano ni etano maciama mothe oko ni ma Nairobi oko ni ma Meru maciama ni macamanie mothe masako ciothe nigetha tutwitua rimwe so orendekithia ona Mombatha kungiathio ni cemanio the korwo twacamanirie mbere ithuothe ri andu mauge ti defendant rule ati ni Mwangi kana mwenda andu mauge twacagura ng'ania na ngathi athi arugamirire tondu riu twariama auga wega muno haha Mukabana itagwata Mukabana ni wao Kushait ni wao we ni wao Kanoru ni wao koguo mari ona tondu ni andu tano mathire ri Kenya federation yemwe ina andu tano ara mathire arenge nao makukaraca nake oya gia tano twatwara bururi ha twatwara bururi ha tikaba wagithio mwe mundu wa Meru umwe wa Githumu umwe mathi maikare thi mariririe bururi na riu ri ni ngukuhekanya bwana Mwenda agikorwo ni andu aingi muno kana tuge ni SACCO nyingi citaranyitana na murugamo wa maumirira maria monekanire kuria Mombatha ri mwarumireire itua riria riaheanirwo kuria neki na mugi call off strike kana ngari cia justice bara reke ngwire ni ndugia ngari cia parking yange me barabara no etererai heu ndoroka mugeni ukinyia hau ni ungiatwira ndio akinye ni tukari haha tucamanie na ijue twarie alright Kenya mbegwire undu umwe utongoria-ini ni kuri maundu maingi muno tondu gutiga accusation aroiga Dandora Maina wa aria makoragwo maiga andu a Dandora SACCO icio cia Dandora igikumakia muno maciamani macio mamwe ona mekumwo gwitu na ni andu twaragia day to day haya Kanyingi no ana Nazigi chairman Kanyingi we talk day to day koguo kindu kia kihori maundu maria moragia he talk we are together like we are together because no it's not a issue to ati tondu ni maguta maya nimo marokire transport sector issues nyingi muno ciaraicaga day to day ati ni kuga ati ni maundu mathina ma matatu ni marathirire mathina maturite kuo taru ngari iraturite itahitwo tuona tunyitanire nao tugithi kuma thirikari cinyitu maundu ni mekikire koguo kwi mathina maingi mokaga o muthenya mani maria maratukorereire tutaramoi ma kuhaica bei no menya ati na matanoka ri kurari o mathina mangi nikyo kwari na association alright joke njire Mwangi atiriri thini wa SACCO iria nyingi nene ri ndikwenda kumwira ndikwenda kuga to ni ona ni ndikikurire ndio nyumite forward-ini na tikuga ati forward ndikuga ni nini not ati ni kuga ati ni SACCO iria nene kwita mid
muthuri mwigitio muno mwene bari citagwa Tamidi kuria agimetagwa Mombasa niguo ndenda gukuonia atiriri niguo ndenda gukuonia niguo ndenda asa ndeuga atiriri niguo ndenda gukuonia atiriri na kambuni icio nene urona ri ciothe ri gutire ngari yari barabara othe ni marugamitie ngari gutire ngari ona imwe na yathia na Ikuru ciothe ni ciarugamite ni kuri kambuni cia matirera maingi muno ni ciarugamitie ngari ni kuri kambuni nyingi muno cirutaga wira wa maundu ma transport citari wa gukui wa muingi ni marugamitie ngari kwoguo ri tukiaririria haha turaririria atiriri ti transport tu ya matatu turaragiriria andu othe tondu gire toiga transport ugwererwo ri taru ngwira umuthi uyu ri maguta ngari cia gukua maguta ri nio rirari rita riao ria mbere nio makua maguta macio no nio rirari rita riao ria mbere kurugamia ngari icio gutire atwarire maguta station ini ona emwe na kire giatuma moigaga atiriri marihagwo na maguta maria makuite na ciringi koguo yanywa maguta ri no yo murigo ucio ewiki ningi kuri petrol station nayo petrol station ri tondu ingihota gukiria ipura haria mekireirwo watho ri faida yao ni yapungua so koguo kwari na mathina ma hapa na pana niko ona hindi ndauga atiriri ira twathia negotiation ithu twendaga ciringi 42 ciehere no hindi ici kibao kirambire kwehera ri na kwagu na withini ati kuma ha guthii na mbere uguo ri no macokire na thutha no tiguthii na mbere ringi tuhote ona ithu gukorwo tukihota gusitoka ati ni tugukorwo tuhinyirikire gwa kahinda gaka no tutikota na ithu kuoya murigo wothe tukue Wanjiku akue wika o ni murigo tuguteithania ta Kenyans turi ithuĩ stakeholders na bado kuri muthii na ithuĩ hau tugiteithika thiini wa magutari na ithuĩ tuteithikire undu uria uratugiaga wa insurance na tuteithikire uhoro wa auction aria maratugiaga na makiria mothe ri kwi maundu mangi tutagikiuha turanogocietire turi o hau. Alright. Ne mwagothirwo ngudi ya nda hihi na iganaga atia? Kurigana na andu manoiga na social media ri andu mariga ni twaheirwo mbeca no kiuria kinene ni giki mbeca ici ciaheagwo andu matatu ri ciaherirwo andu matatu meku na kindu kiria kirari ho tweto no ti andu matatu ni ala atongoria matatu andu atongoria matatu in fact ona itieritwo ciaheanirwo Mombatha asa twajiri kwerwo twarira mbeca guku Nairobi guku mucemanio wa mbere twaima niguo gwatwikire ati ni twa exchange ni twaheo bia hindi twakorire ofu twaima kwa Mokomeni ri niguo gwatwikire ati ni kwaheanwo mbeca nake ona ari okuo ona mwangi tondu wari kuo kwi mbeca ciaheanirwo he tware guku ni hakwa njui gutire mbeca ciaheanirwo atangikorwo he andu magitirwo kando makibanga na guthi Mombatha ndia kire ukibanga hindi o tondu no ari uhoro wa andu gwitwo kando ri na mucemanio ucio wari kuo ri kuria atongoria macokire makihenerio guo ni Minister Chirchir na Itube. Are you aware of that? Ngeigua ngeigua no hakwa ndenda kwamba gwithambia njuge gutire ciringi mwangi wa hirari mena cia mani wake monire koguo haroekirwo tondu turahurwo na ithui ora mwenda ni oi turahurwo nginya ni members aitu tukero inyue ni mwatwendirie na ni mwaheirwo mbeca ona ndungithi handu andu athuri kumikarite thi ukakwirwo kiugo wetu negere kanyamu no waheirwo nuthu milioni ni ona no ndanyure to mai ngiuma guo ndoire kabuka ka mai kari hau ko ndanyure to mai ngiuma no kindu gitagwo ciringi ni ndauga atiriri tiga to mai to ndakundire ngiuma guo ri gutire ciringi ya mundu na ni ndingiendia bururi mbeca aya matigirwo na Chirchir na ni maundu mariku maririirie gutire mucemanio ngikwira watigirwo hau twambe tutherie ati watigirwo na Chirchir mucemanio wa Chirchir ndo geire matunda toimire tumenanite ucio no amenanirwo ucio toimire thaithano oba heka mucemanio getanirwo na ni matondu ndungikanira mundu tondu riri nigetha guselect Kamau na Irungu nio maguthiire maikarite ha ndioi alright mundu gwitwo with all due respect ri to mwale nake mucemanio ndetirwo Mombatha gwathire ate hihi no ukorwo wina ni mundu ndikegwire mundu ucio ongo he mundu ina thina bururi uyu
nĩ mũthuri ũcio na no Kenyans ma mũndũ ũcio mama nĩ mũmũingĩrĩire mũno na no nĩ atigirwo andũ magĩthiĩ Mombatha nĩ atigirwo ma tigai kũmũingĩrĩra ona nginya agĩthiĩ hau hakenja ena slippers social media nĩ weyo atĩ mũndũ ũyũ nginya atuĩka aneneha nĩguo gũthiĩ mũndũ ũcio nĩ mũikarĩre mũno nĩ social media no ngĩhoe matigaraine na mũthuri ũcio kĩrĩa ngwendaga kũmenya Mr. Mwangire nĩ mwaranĩirie nake hihi ũkamenya atigirwo nĩkĩ ona akĩrũgamĩrĩire association ya tours and whatever ona akĩaranagana ta ithuĩ arauga ndoĩ by the way tũgĩthiĩ kũrĩa kwa Murkomen ithuĩ twamwĩtire ndetĩtwo nĩ ithuĩ twamwĩrire kwĩna ũndũ ũrathiĩ na mbere kaya andũ metagwo andũ mamenyaga atĩa kwĩna thuru inyuĩ mũndũ na network njega twarire kũrĩ mũndũ na network njega na andũ a media rĩ nĩ etagwo mũndũ no ũkerwo nĩkĩ ũtigirwo ndirakuona mũcemanio wathire atĩrĩrĩ wetanwo rĩ amacemani marĩa mahũrĩrwo merwo rĩ warĩ wĩte association andũ members kuma association ciaku na nĩ board room ndĩkĩihũraga board room ya kũrĩa kwa office of the president rĩ ndĩngĩkua capacity ya andũ ĩkĩrĩte 30 but gwĩciria we nĩ ahũrĩirwo nĩ ngĩigua nĩ ahũrĩirwo thimũ tia mamũhũri nĩ ahũrĩirwo thimũ nĩ Karagaca tona nĩ ndahũrĩire andũ a marori na nĩ ndahũrĩire andũ a bathi na nĩ ndahũrĩrwo thimũ tondũ mũcemanio wa convince wa hĩndĩ wathondekirwo rĩ mũndũ ũrĩa wakire kũnyitithania party ici ciothe arĩ Gavana Sakaja no aingĩrire gatagatĩ ka twahĩtania twaima mũcemanio wa Chirichiri rĩ andũ nĩ mahanĩte twa dispatch na twaremanwo rĩu gũtiramenya kana kũrathiĩ nakũ tondũ tukiumana kũrĩa rũgongo tutiiguithanĩtie minister marĩ kĩao na ithuĩ twarĩ mwena witũ na koguo hĩndĩ twainũkire kwarĩ thaa 5 na kũu thaa 6 nĩguo twainũkaga koguo twaima kũu hĩndĩ twainũkire rĩu andũ matiagĩkoma mũthenya ũngĩ nĩguo Gavana aririe anjirie kwarĩria andũ na ũtukũ ũcio ngwĩciria Gavana ngwĩciria no angakĩrĩ TV nĩ agĩkĩona nĩ kwagĩa na tondũ nyamũ ĩkĩrĩa breaking news nĩ kwaremanwo na mũcemanio nĩ wathira andũ arĩa marĩ kwanyua media nĩ moĩ tũmire kũ tũkĩhũraga inegene tũkĩnogocaga andũ magĩthiaga na njĩra ciao na o minister makiuma magĩthiĩ njĩra ciao andũ magĩthiĩ na njĩra ciao hatirĩ handũ hangĩ Chirichiri okire aca mũcemanio wa Chirichiri wathirĩire o kũu mũndũ wacokire gũka no minister wa energy ũyũ ũyũ gwĩtwo Wandai na Kipchumba Murkomen na Gavana wa Nairobi wa town acio nĩo mahotire kũnyitithania Gavana arĩho na nĩho twarutĩire conference but ĩrĩa yakũra nĩ yaharaganire tũtire na nĩyo ĩtuĩkaga itumbĩ arĩkuo atĩ nĩkuo andũ maherirwo mbeca gũtirĩ mbeca ciarĩirwo tondũ ona tũkiuma arĩa moimire ona andũ anyua miria marĩ kuo moyaga andũ kũu mahĩngĩcanĩte maragio ũrĩa mũndũ arenda tũkĩthi kuma mũndũ akĩinũka no ũcio nĩguo itumbĩ arĩkuo gũkũ Nairobi ndarĩ kuo. Alright rĩu haha Mr. Mwangire mũkeohorania atĩa na gũkorwo atĩ Akenya nĩ maramũrorete igũrũ mũno mũgerie kuona kana no mũteithĩrĩrie kũrigicũra kĩrigica gĩkĩ as much as you said maybe through parliament no rĩu stakeholders a ũkui maronekania ta maragũire kĩgeranio maitho-inĩ ma mũingĩ hau nĩ tũkũmenya ũguo nĩguo kũrĩ ũguo nĩguo maroiga na nĩguo maitho-inĩ ma andũ aingĩ tondũ na ndũro tũrakĩhũrĩrwo thimũ na no tũrakĩrĩrio nĩ andũ na andũ makoigaga hau mũtinatuĩkaga nĩ mwatweni no ũndũ ũrĩa wa mani ũyũ twanjĩrĩrie mahĩtia harĩa marĩ tondũ na ithuĩ gwĩkua blame tũrie blame ĩno ĩrĩa nene yanjĩrĩirie kũrĩa nĩ tũrĩ andũ metagwo mbunge arĩa nĩo mathurĩtwo nĩ Wanjikũ mena jukumu ya gũthiaga parliament kũroraga maũndũ ta maya hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maya mekĩka rĩ orĩ maraingĩrĩra ithuĩ tondũ tũroka gũteithia Wanjikũ rĩ we athurĩtwo nĩ Wanjikũ athiĩ amũtetere mbunge rĩ tũngĩgakinya harĩa tũrĩ rĩ tondũ maguta maya rĩu menye 200 rĩ mangĩkoima 150 kũrĩa marĩ moke 170 moke 190 rĩ tũtanoka kũrũgama tũtetere Wanjikũ rĩ andũ aya abunge marĩ kũ na bunge matindaga o weekend no nginya mone ngari igũrũ no nginya mone magĩthiũrũrũka na gũkũ nĩ atĩa moigaga na mena hinya wa gũthiĩ thĩinĩ wa parliament
no inyo mwathire go president mutiathire ko ithuĩ twanjĩrĩirie ũrĩa kwagĩrĩire tondũ tũgĩkinya kwa president rĩ umenye ithuĩ twanjĩrĩire kwa minister tutiathire kwa bunge tondũ bunge nĩ athure mathiĩ parliament na bunge no ururamaigua tondũ rĩu weto no ururamaigua ngari-inĩ ciao ciothe maithiũrũrũka makĩaria ũhoro wa maguta maririe ũhoro wa maguta ithuĩ hĩndĩ Friday watwĩkire nĩ twoiga Saturday. Alright. Koguo rĩ kuma mande ningĩ rĩ maracokire ningĩ mũno ngũkuga andũ a transport. Alright. No o enyewe rĩ matiokĩte makoiga atĩrĩrĩ me bunge na ithuĩ tũgũthiĩ bunge twĩke no tondũ ithuĩ nĩ twanyita mbũri hĩa rĩ nao mangĩanyitire magũrũ moige tũcoka parliament tondũ ndaigua Ndinjoro akiuga nĩ arandĩkithia gũthiĩ parliament ũcio nĩguo wĩra wa bunge atĩ thiĩ parliament ithuĩ haha twatindĩka twahererio kĩbaũ gĩkĩ rĩ nao moke matindĩke na registration iria megwĩka thĩinĩ wa parliament magũithie VAT icio na indo iria ingĩ irenda kũgũithio meherie kĩrĩa moĩ nĩ mekĩrĩte gĩkĩ haha nĩ mekĩrĩte haha manyihanyihie moige kĩndũ gĩkĩ nĩ tũgeka o ta hĩndĩ ya corona ũrĩa gwekirwo no ithuĩ tũtikũĩ maũndũ tũtangĩhota gwĩka parliament o magĩrĩirwo nĩ gwĩka na ithuĩ tũtikũĩ na mũrigo na nĩ tũrehoya Wanjikũ twathiĩte kũrũĩra Wanjikũ oyo Wanjikũ oimerire ũgĩthi wĩra-inĩ na ithuĩ nĩ twarũgamĩtie ngari citũ tige kũobica ta kũigwo handũ tũraigwo atĩ tarĩ ithuĩ tũkuĩte maũndũ maya mothe reke mũmbunge ũrĩa ũkũrũgamĩrĩire onake akue mũrigo ũyũ atwĩre atĩ ithuĩ nĩ twahotire kũnegotiate icio kĩbaũ nĩ tũkũnegotiate mũmbunge nake negotiate ke Mr. Mwangi mutana kinya hakwa hukana rĩ mwaregire gukuruhania bunge samwe ya mĩario-inĩ yanyu nĩkĩ? Okay, oguo mwendauga atĩ Ndĩndĩ Nyoro nĩ andĩkĩire speaker marũa akĩhoya bunge ĩcemanie ndaiganire kwĩtwo na kana committee ĩyo nigetha marĩrie ũhoro wa maguta koguo hena thĩna irũa rĩake nĩ rĩahĩtũkirio na nĩ abatiĩ gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ kĩgĩna nĩguo hihi aheane mendekithia make twari ũhoro wa emergency marũa mandĩkĩte ma gwĩtana bunge hĩndĩ ĩyo marĩ recess matihetũkirio hĩndĩ ĩyo tondũ hĩndĩ ĩyo kwĩna crisis rĩ meta special committee parliament bunge ihenya na horo thondekwo tondũ nĩbatũkire rĩ ithuĩ tiahotire ũkinyĩra bunge ĩrĩa no nĩ twakĩhũragĩra mũndũ ahũragĩra MP wake makauga atĩa hihi makauga nĩ marabanga rĩngĩ wahũrĩra MP waku niĩ wakwa twaririe nake mũno ona ake na tũraria ũhoro wa mũmbunge ũrĩkũ by the way witũ wĩtagwo Benjamin Gathiru Mwangi kana Major Dong Major Dong nĩ twamũhũrĩire onake ahana o ta ithuĩ rĩu twĩna gathĩna ahana ta inyuĩ atĩa twĩna gathĩna harĩa tũrĩke bũrũri wa Kenya tondũ bunge ĩrĩa ĩho nĩ hijackĩtwo rĩu arĩa me mwena ũyũ rĩu nĩ maikare handũ mareka no marathondeka mũjadala ũcio tondũ ndamũrie na njĩrio na mararĩtie na Ndĩndĩ maũndũ macio mothe koguo rĩ tweterere tuone magwĩka mbere ya mweri 14 so tuge rĩu ona no marageria tondũ magoti macio 12 rĩ he maguta nĩ maingĩ mũno koguo nĩ ndĩrahoya ona mahanyũkie ũndũ ũcio nĩgetha Wanjikũ wa kawaida athiĩ kũhinyĩrĩrio nĩ gũkoragwo na alternative kana option ya kwandĩka petition ĩgatwarwo nginya rĩngĩ kwĩ bunge other than gweterera mũmbunge might you have considered that tondũ bunge nĩ ĩragĩcokereria rũciũ tondũ aigua ta mwĩhocetie harĩa he Ndĩndĩ yangĩthiĩ ũguo akorwo rĩngĩ nĩ ekũringa ihiga asa ĩyo tũtihocetie ĩyo nĩ plan B ĩyo ithuĩ itũ tũrakua na ĩrĩa tũranogociate tondũ wĩra ũyũ ũrĩ nyambe ngwĩre rĩ bunge aya ngũciria nĩ wonaga o Saturday ona ngũciria weekend ta rĩu ĩno yothe mathiũrũrũkĩte kũndũ guothe matũraga mathiũrũrũkaga na kĩndũ kĩa mbere ũngĩtara nĩ tũrambĩte kũhũrana na ũhoro wa maguta ma tawa na betũrũ na maguta ma tawa nĩ kuongererwo mongerere maguta nĩ ngũkwĩra nĩkĩ gĩtũmi andũ mahenanagia makoiga maguta ma tawa nĩ ma Wanjikũ no nĩ maguta ma tawa nĩ jet nĩmo matũmĩragwo nĩ ndege maguta ma tawa yes no kanya maguta ma tawa nĩmo matũmĩragwo nĩ ndege Wanjikũ ndahũthagĩra Wanjikũ gwĩciria ũngĩthiĩ na wĩke research ĩrĩa twĩkĩte rĩ na nĩyo twarĩ maguta mata hĩndĩ twahũranĩte namo nginya tũgĩthiĩ kwĩ Uhuru kana State House nĩguo maguta ma tawa maiganane betũrũ ndithũrũ
na kerosene hĩndĩ ĩyo ũngĩathiũrũrũkire kũndũ guothe Kenya gwatũraga na tũmĩcamba twatũraga maguta ma tawa matukanagio na betũrũ matukanagio na ndithũrũ. Uhuru agĩthiĩ akiuga ciothe cigananio. Ndege nyuaga kerosene no kanyamũ kĩkĩre nyamũ ĩyo ndiũra mamĩta ĩkĩragwo ĩgatuĩka maguta ma ndege. Na rĩu o marathiĩte makagũithia maguta ma ndege weekend ciothe matũre mathiũrũkaga na ndege gũkũ hĩndĩ andũ arĩa angĩ mararĩra. Rĩu tũrenda maigua ruo ta andũ arĩa angĩ rĩ nĩ mekũhota kũmenya thĩna ũrĩa ũrĩ kuo bũrũri-inĩ, tondũ kaingĩ andũ aingĩ nĩ mepukaga kuga atĩ thĩna ũrĩa twĩnaguo mũno ona tũkĩraumaga maũndũ marĩa mangĩ mothe tũkĩraumaga president kwĩna mbunge maregete kũruta wĩra ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩruta. Tareke ngũrie kĩũria kĩa mũthia nĩguo tũthiĩ ũguo tũhingĩte na Mr. Mwangi. President mũkĩaria nake rĩ amwĩrire gĩtũmi kĩa maguta kwaga kũgwa makĩria ma ciringi 10 aheanire kĩranĩro kĩa mweri ũkĩte rĩ nĩ kĩrĩkũ? And this is in consideration too kwĩna mũhecimwa tocio wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩetarĩirie mamwe ma maũndũ marĩa mangĩkwo to the extent that maguta no magwe na ciringi 54. Was president aware of maũndũ macio rĩngĩ ũrĩa matarĩirio tondũ aumĩra kwaria harĩa athire kũhana tarĩ kũhũra ndĩndĩ? Kenya benjuge atĩrĩrĩ tondũ nĩ kwamba kũmenya bũrũri ũyũ nĩ na gatiba kerũ kena ihonge ithatũ cia thirikari, nĩ kũrĩ parliament, nĩ kũrĩ executive na nĩ kũrĩ judiciary. Wĩra wa parliament is an independent body ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩregistrate maũndũ mayo independently. Maũndũ macio mothe menamo magĩthondekwo gũtirĩ kĩndũ na thirikari ĩngĩka ĩtakĩtũkĩire kamĩtĩ-inĩ cia mbunge ĩka-approve nĩ kamĩtĩ-inĩ cia mbunge. Koguo abunge aya hĩndĩ ya ithuĩ tũgĩũka kũnegena rĩ nĩo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩnegena tũkĩmasupport. Ta rĩu ngwĩre ĩngĩarĩ strong mũno korwo ithuĩ twasupportaga a certain group of MPs makiuga tũrenda gwĩka ũũ rĩ tũngĩamasupport tũkiuga atĩrĩrĩ tũrasupport nĩ ũndũ wa Wanjikũ, abunge aya maratwarire mũjadala ũyũ ũrarega kũhĩtũkio na tũkoima gũkũ barabara wahĩtũkio mũtakĩgwetire handũ nĩguo ndakwĩra example rĩrĩa ndakũheka atĩrĩrĩ nĩ example tũrakũhe atĩrĩrĩ korwo matwarĩte kĩndũ ta kĩu parliament rĩ makoiga atĩ nĩ ũndũ wa maguta maya tondũ maguta maya ũmenye mahaicĩte rĩ mweri ũngĩ thutha mahaicĩte ciringi 40 magĩcoka makĩgwa ciringi 10 magĩtigara ciringi 30 magĩtigara marĩ 207 makĩgwa ciringi 10 magĩtigara 97. Koguo rĩ abunge aya tondũ marĩ parliament ĩyo rĩ na mararĩ o kũu rĩ hĩndĩ marahaicire rĩu rĩa kerĩ nĩguo tũrarehire thĩna rĩ abunge hĩndĩ ĩyo rĩahaicire rĩa mbere noguo nao mangĩanjie kũrehe thĩna tũmasupport ta raiya tũtikamasupport ta rĩrĩ tũtigakuga atĩrĩrĩ tũramasupport ta industry tũngĩamasupport ta raiya tondũ raiya ĩno ĩrĩa ĩrathumbũka twambe tũnyitane haha rĩ tũtikoige atĩ nĩ raiya tu atĩ mũndũ ũrĩa wĩ mwena wa Central mũndũ ũrĩa wĩ Mombatha ũngĩthiĩ Mombatha tũrarĩ kũu na tukutuku hera chairman tũrarĩ nake wa tukutuku atũrie tukutuku icio ina thĩna mũingĩ mũno na thĩna ũrĩa mararĩ naguo no wa maguta ma tawa na ndithũrũ gũnyitithania nĩ ũndũ wa ingini icio ciao. Koguo ngĩrĩkie njuge atĩrĩrĩ ithuĩ ta industry kana ta atongoria a industry ithuĩ tũrarĩ gũtetera Wanjikũ na wendi witũ nĩ gũtetera Wanjikũ na kũmũnyitĩrĩra Wanjikũ na ithuĩ twarĩ tondũ tũtiendaga kũhaicia bei ti tondũ tũtingĩhotire hĩndĩ bei nĩ ĩngĩhaicirio ona ithuĩ tũkĩongagĩrĩra no nĩ tondũ nĩ tũĩ Wanjikũ harĩa akinyĩte twĩna sisters aitũ twĩna brothers aitũ aciari aitũ no marakuo nĩ ngari ici tondũ to nginya kũrĩa ngari ciakwa ikuaga atĩ nĩkuo makoragwo. Koguo nĩ tũĩ ũritũ ũrĩa andũ menaguo tũmanĩrĩrie na tũtige gũkua atĩ social media nĩ maneroiga atĩ aya nĩ mahetwo mbeca kana nĩ ũndũ wekĩkire mũna na gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũngĩathire no nginya tũngĩathire gũtetera o kũrĩ thirikari ĩrĩa twĩnayo. Thank you Mr. Mwangi ũkĩrĩkagĩrĩria hihi ũkĩheanaga ciugo ciaku cia mũthia ndĩraigua Mr. Mwenda akĩaria maũndũ marĩa mangĩrekĩkire no matinekĩka tũrendaga gũthiĩ gũtetera Wanjikũ no finally ciringi icio 10 nĩcio ciranĩrĩirwo. So how do we move forward? No kile wa forward sasa. Thank you. Hatu kinyete ri. Kotha nĩ maronire twerwo nĩ imwana atĩ gũtirĩ kuongerera fare. Mati kuongerera fare.
wondu thina wa twinaguo ni ucio tondu ni turamaretire down ni marare mwena witu athii acio ni turetekirire ciringi 10 iroka next month tuika ni ciama gati ciama muthii ni turenda kumuongerera ni arega ni no hoe muthii yetekire yaikio ikagia ringi tithe turakuongerera bei ni thirikari ino ya kuongerera bei ya kuongerera fare tondu riri ngari iyo nigetha ndigagitahore tungika atia ta aigithia a wira uyu no kuongerera kindu kinini nake muthii ahinyiririke tondu hatiri ndungi hatiri njira ingi njira ni igiri gutahwo kana kuongerera kindu nigatune tuone mbeca cia kuriha runi. Alright. Yes. Asanteni sana ni ndacokia ngatho muno muno ni maundu tuguthie na mbere tukiroragira uria maguthie makegariuraga na riu ndirakimenya no ateti tumarehaga haha wa UDA wa DCP magakararania magacoka magatwira ithu tukorwo turi arata ndie kana na inyi atiriri no yakuga atiriri tihire ithu twamenyana na Mwangi. Alright. Na Mwangi ni murata kona atiriri uguo niguo ithu turi arata maoni ni mo tofauti maoni ni mo tofauti na no tugithie na mbere na kumurika ndereti ino na ndeto ino kuringana na uria maundu maguthii makiyumiragia. Asanteni sana na ngwenda next time undu hindi ingiri ugatwira Mwangi no gatwikira mwana siasa haha tondu ucio no atuteithie muno gutwira wira uria mathurirwo ni andu mathi mageke bunge ri ni atekaga. Alright. That is in consideration. Yes. Asanteni sana Mr. Mwendwa na Bwana Mwangi na hau niho tugukorwo tugikirira gaturumo tabarira ya raho karikira tharucini rurwo muthe hwaini ciehanda thaa 1 baratha ya Kameme